Aikari aya a taũni ya Maragua nĩ mokĩrĩire itua rĩa thirikari igũrũ rĩgiĩ waki wa thukuru wa ũrigitani wa KMTC, makiuga hatirĩ bata wa thirikari kwĩigĩrĩra mũrigo wa kũgũra mũgũnda ũngĩ o rĩrĩ kũrĩ na ithaka nyingĩ cia thirikari kũrĩa kũngĩtwarwo tabarĩra ta ici. Maragua no gũtirĩ na kĩndũ ĩtarĩ nĩ koragwo ina theaters na nĩkĩo tũrauga nĩ qualified mũno gũkorwo gĩakĩrwo KMTC tondũ ina facilities ciothe gũkĩra gũkorwo KMTC ya kũhandwo na dispensary ĩrĩa ĩtarĩ ũndũ ũngĩhota gũteithia mũndũ. Ni yako haha hakuhĩ tondũ ona arutwo ciothe tũrehagĩrwo gũkũ rĩ korwo no makorwo marakomoro haha tariũ na magĩkarehe tekinoronjĩ kwaria marĩ ngwĩciria na thibitarĩ no yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ mbere. Maugĩte kuona thibitarĩ mũnene wa Maragua ũrĩ itũra rĩrĩ itua rĩa waki wa thukuru wa mathomo ma gũthomithania kothi cia ũrigitani KMTC hatarĩ nganja wagĩrĩire gĩcigo gĩkĩ na ikinya o rĩothe rĩa kwagarara muoroto wa rĩendekithia rĩrĩ nĩ kũhatĩka aikari a Maragua. Thibitarĩ teno itũ ya Maragua ndĩ na KMTC yone ĩmwe na nĩkĩo rona tondũ wa arutwo gũkorwo marĩ aingĩ kũrĩa Mũrang'a nĩkĩo amwe maroka gũtirĩ no ha Maragua. Handũ ha kũmĩnina yairwo gũkorwo ĩgĩthondekwo ĩtuĩke nginya handũ nĩko ĩgĩthomithia nginya ciana cia university. Oho aikari aya nĩ mamenereirie itua rĩa kũruta igoti gũkũ na kũrĩtwara taũni-inĩ ya Keno makiuga motungata ma thirikari marĩa makoretwo itũra rĩrĩ mabatiĩ kũgacĩrithio no ti gũthamĩrio kũndũ kũngĩ. Tondũ ĩno yarĩ backlist nĩ metĩkĩrio gũtũnengera nyũmba ĩno ĩtuĩke igoti no tũgĩthianga rĩ ũnene ũgĩcenjia ngadi ũnene wacenjia ngadi rĩ rĩu mũnene ũrĩa wacokire kũingĩra kwa MP ũrĩa waingĩrire kuo rĩu arĩ oire akĩrĩtwara Makũyũ. Thabarĩ nene icio ciothe tuthiaga rĩ tarĩu ũngĩrora andũ ta Mũrang'a rĩ andũ a Mũrang'a nĩ mateithĩkaga mũno arĩa me surrounding hau rĩ wakorwo nĩ kũndũ ta Kange Manjiguane harĩ handũ mathiaga magacirĩra rĩu wakorwo nĩ high court rĩ ndũreke wakorwo nĩ high court tũrĩthiaga Mũrang'a tũgagĩthiĩ high court Mũrang'a kana tũgathiĩ high court Nairobi no Maragua tũkorwo na handũ tũrathiĩ tũgacirĩra tukamenya next. Matongoretio nĩ MCA wa Icagaki Charles Mwangi maugĩte harĩ bata thirikari ĩhũthĩre mĩgũnda ya mũingĩ gwaka tabarĩra cia kũguna mũingĩ makiuga kũrekererio kwa mĩgũnda ĩno mũthia-inĩ kũrigagĩrĩria na mĩgũnda ĩno kũhahamwo nĩ andũ kĩũmbe. Na ungumeni nĩ gũtũmĩte nginya akorwo nĩ gũkũ gwitũ maũndũ projects cenjetio tondũ ngiona akorwo nĩ andũ arĩa metagwo stakeholder immediately marathi makaneo mbia makahakwo rĩngĩ na 500 makaiga nĩ metĩkĩra taũni ĩtuĩke ndĩgũkorwo ĩgĩthondekwo kũrĩa yagĩrĩire. Hakĩrĩ ũguo maugĩte no mũhaka mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũgakuruhanio matua-inĩ ma ũthii wa na mbere ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. Ngĩribotera Inooro TV Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.